Thutha wa kuigua ngumo ya agethia muthanga na wira uria makoragwo makiruta, Kameme TV tugatuikania irima cia kaunti ya Embu nginyagia rũĩ-inĩ rwa Tana River na rũrĩa rũhakanitie kaunti cia Embu na Kitui kuria muthanga ũgethagwo na njĩra nene. Gũkũ mĩrurumo ya marori nĩyo ĩratũnyita ũgeni na anake aya arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigana nĩ mamatha mũgate wao wa mũthenya na njĩra ya kũbokera marori maya. Haha tugacemania na Wambua Ngei ũrĩa niwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩrĩa kĩreĩta Kubali Aishi na kĩrĩa nĩ kĩagethia muthanga irima-inĩ rĩrĩ. Wambua agatũtarĩria kĩrĩa monaga harĩ wĩra wao. Hii gari unaona hapo inawekangwa na watu 6. Sasa hiyo gari mkiweka watu 6 kila mtu anapewa 500. Na mkiweka speed sana itachukua 45 minutes. Kwa hivyo unaweza jipanga. Kuna jamaa mwingine hapa siku nyingine alilipwa gari 3 1500 saa 6 ya mchana kutoka asubuhi. Na rĩka yarĩ o inene arĩ kũnyamario nĩ rũhonge rwa Tarda rũrĩa rũkoragwo rũrũgamĩrĩire ũgethi wa muthanga na njĩra ya kuongerera marĩhi ma cess kũrĩ marori ma ũkui wa muthanga marĩa mathiaga kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Wakakuja na wakatengeneza receipt book na wakasema wanalipisha gari 2000. Sasa juu hatungeweza ongeza bei, unajua ile pesa tulikuwa tunawashiwa pamoja na wapakiaji, mimi ni mpakiaji. Sasa ilibidi ipungue kwa upande wetu irudi pande ile. Nao matereba arĩa makuaga kuma marima-inĩ maya magĩkaya gũthũkanga kwa barabara iria imanyitithanagia na barabara cia rami ũndũ ũmwe na kũrũgamio kwa ũkui wa muthanga thutha wa thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ Gavana Martin Wambora. Nginya gũkũ kĩndũ thaa 10 ingĩũka gũkũ nyingĩre rũĩ thaa 10 ngari ĩno ĩngĩkarĩka gũbokera nĩ almost 6. Nĩ kũmaanisha ngiuga nĩ kuma rũĩ tuge ona nĩ hũthĩre 1 hour kana mathaa merĩ ngiuma thaa 11 kana thinacara ĩyo ngiuga nĩ gũkinya harĩa mũtua harĩa tũrĩhaga toro wakora mathaa nĩ mathirire. Nĩ rĩu mathaa mathira rĩ nona rĩu mũthenya ũcio nĩ wora tondũ ũngĩ transport ũtukũ. Na kũrĩa agethia muthanga rĩ, hihi kũrũgamio kwa ũkui wa muthanga mbere ya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ kũramahutia na njĩra o yothe? Mimi kitu kama hiyo hakuna vile inani affect. Juu Kenya tuna sio kama America, we working 24 hours. Tunafanyanga masaa 12. Kwa hivyo kutoka asubuhi mpaka jioni nitakuwa nimemaliza nguvu. Kwa hivyo hiyo hakuna mahali niko na uhusiano na hiyo. Na rũhonge rwa Tarda rũgakorwo rũgĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria matiganĩte thutha wa agethia muthanga kũrũrũngana na gũthũkangia wabici cia rũhonge rũu nĩ kĩrĩa maugĩte wĩra waruo no gũtigĩrĩra muthanga ndũraiywo kana kungumio. At no given time as Mackenzie, the manager of Tarda in Gire, been gazetted as a tax collector. Yet he levies taxes on the sad harvesters. And we know he doesn't limit those taxes to the central government. Number 2, the sand harvesters are exposed to what we call double taxation. 1, they pay taxes and levies to the government. 2, they pay taxes and levies to the county government. And then they are now exposed to this illegal tax collection by Tarda. Nake Peterson Ngari ũrĩa nĩ ũmwe wa abokeria muthanga agatarĩria mathĩna marĩa abokeri makoragwo namo igũrũ rĩa gũkorwo arĩa mamahete wĩra makĩrĩhio goro nĩ Tarda. Tondũ ngari ĩno tũkĩbokera mũndũ ũmwe ũrĩbĩka 500 kana ũkarĩbĩka kĩra kĩngĩ mwandũ taĩrĩ 250, lakini twĩkora mbia itiratiganĩria mabata metu marĩa ma kũigana na kũruta wĩra ũyũ. Unaona? Na rĩ ihoya inene kũrĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene kama hii kazi inaweza pangwa, tukae hawa watu wa magari, watu wa Tarda na sisi kama loaders ipangwe mzuri, ingekuwa sawa sawa. Thirikari ya kaunti ingĩenda kũmoria matwehererie kĩrĩa limit iyo ya mathaa. Ona thengia wao gukorwo makiruta wira muritu niguo gutigana ni mamatha ũboco wao wa muthenya ni makaite mathina mao makorwo makimurikwo na njira igwete niguo kwandandura kiria monaga o muthenya noguo kugacirithia miturire yao. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Embu, Njeta Kamau wa Mwangi.